ungiona maica maku ni mega na ndurahoya ri Ngai ni ukakwira ti kwega tutihoyaga nigetha maica maitu tutihoya tondu wa thina tunyitaraga na Ngai nigetha maica maitu maikare mari guarded forever Ngai ni arageria mundu wothe ona muici kiambire igire mugwanjuga Ngai ni igire thina wa mundu Ngai ye thini ona muici gwikondu thitukomaga andu agukoma ite-ini andu akurara utuku makigurumuka Ngai ndarageria andu acio magia na nyamu ta hallucination he ngoma igire itamakagio ni anointing iyo cio no ngikoma gutamara thibara makigambaga zirr ona kana wiu ngoma ya utharia niyo ngoma ya umaraya na ngoma ya kuiya muici ndamakagio ni maguta gukuiyo we zaro zagazo Judas yarakiya mundu rahonania araiya ministry ya Jesu o Jesu athi githima-ini mutumia uri akire kugwatia gwatagia Jesu ona akimurete amura ndecigo tanjira ko Jesu ari njeru thiga na muri agakire sigwe no kwa matarota iroto nona uratora ihoro wa thini mundu muthini ondare gya kuria haotangi na hizi vitu acio marota iroto ingi very weird Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Nie ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingeikarania. Ruiru East Brico Homes ino ni yakwa. Na iwe no etarirĩtwa niyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire uguo muno. Mwiroreri mwathani akumio ndakugeithio ni Njeruthiga thiini wa Jahu Galaxies kana Njeruthiga Official na ni ngwenda gucokeria ngatho ni tondu woria ukoretwo ugiturumirira umuthi ni muthenya wa mwanya uria tukoragwo na mutungatiri Reverend Kenyatta wa Mountain of Peace kuria Moren na akiri guku nigetha atwire ndeto cia mwathani ro turatwamenyeri gukiuga na umuthi twina topic ya mwanya muno tondu kuri andu aingi muno makoretwo makinyandikira ona ni hindira ndathi gutungata mitambo-ini makanjira mutungatiri njeru turarotire tutengeretio ni ng'ombe turarotire tutengeretio ni muruthi na nginya he mundu ungi wiriga kunjira ndarota ngithambira iria-ini na ndiraumira mwena uria ungi ungi akanjira ndirarotire ngioywo ni nyoka ngiringithagio ungi akanjira iroto fani na riu umuthi ndakiona tondu o mundu ari raini yake ni raini iyo ndimiri ndauga ni ngwita mutungatiri tumurie ciuria icio twi nawe na kiria kingi ukuria nigetha wimenyere kiroto kiu urotaga ri ni kuga atia rugama ro hau ni turacoka thutha hinda ritari coho. Mwiroreri ngwenda gukuririkania o uria ngoretwo ngikwirira wega wa Brico Homes Limited na ngakwira ati ni tukoretwo na project tukoretwo tukianirira haria bypass thutha wa Kamakis kurigania na Gikumari primary school na project hiyo irari ya hau kabere ni tuninite no hena kirathimo kingi tondu oro hau kunyitana hau twina project ingi kea turakwenderia ciringi 800 oro riu ari tene citanathira wihika hike niri na andu aingi muno maramicire part 1 kana phase 1 na koguo phase 2 hurira thimu nigetha ngutware na ihenya na ciucio itanagithira mwiroreri. Ririkana namba yako ya thimu ni 0725 322 726 0725 322 726. Asante sana mwiroreri nitwagiuka na mutungatiri akiri haha tukimugaithie mutungatiri mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai akumio. Yes. Amen. Ningenaga muno ndakuona tondu gutiri kindu kiegata gukorwo uri uteithio. Amen. Kuri andu aya na kuri mwiroreri. Amen. Mundu ikaraga akiuragia agokari na riu thengiu muno ni gwitikira kuhuthika. Yes. Tondu Apostle Kimani augaga atiriri ati ni maundu mothe tugiaka
mĩako ĩrĩa yothe twakaga kũhũthĩka kũrĩa tũhũthĩkaga mothe no getha Ngai egĩre mũkĩre riri tondũ gũtirĩ na gĩtũmi kĩngĩ. Amen. Na rĩu karibu sana mũndũ ũrĩa waku ndagĩgwetereire harĩa Amen. tũkĩmũgeithia. Thengio mũno mwĩroreri wa TV ĩno ya Njahu na director witũ wĩtagwo Njerũ Thĩga nĩ mũhunjia na nĩ wa roho-inĩ mũno na raini yake nĩ theru. Tũroigire thĩ nĩ gĩcagi wĩ gũkũ Kayole wĩ Meru wĩ Nyĩrĩ wĩ haha America na haha Dubai na haha China na UK o haha ũikarĩte nĩ twagomana haha kĩgongona-inĩ na nĩgetha tũgĩe na ibada tugarĩrĩ ĩno nĩ service hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Kenyatta wa Mountain of Peace Worship Center ngorokoro mmoja thirikana more msete umoja wĩ kwa maĩ Kagundo Road kana Dandora tũtũringagĩra hau tuoka nĩgetha maroho ma andũ mohorwo na maroho ma andũ magĩe na direction Ngai amũrathime mũno. Karibu sana Njerũ. Asante sana. Yes. He hĩndĩ ndathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa is it Hebrews Ahibirania rĩ ĩkĩambĩrĩria rĩ arĩ ũndũ yaragia ũrĩa Ngai amenyerete kwaria agacoka kauga ningĩ mwarĩria agacenjia akambia kũrũe na mũrũwe ningĩ gacoka gathoma kũrĩa thutha Samueli atĩ arerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tawanga wahoraga Ngai akandaragia ndathurire maandĩko-inĩ ngona Ngai aragia na maũndũ maingĩ ngũrani mũno rĩu rĩ pati ĩmwe rĩ rĩmwe nĩ ndĩciragia Ngai nĩ aragia na iroto na rĩmwe ngacoka ngeciria batu kũrĩ maroho maragĩria andũ na rĩmwe ngacoka ngeciria andũ mahũna rĩ ningĩ ta marotaga na tondũ Ngai nĩ akũhete ũmenyo ũcio rĩ nĩkĩo twagĩũka nĩgetha twarie ũhoro wa iroto tondũ andũ matirarota wega ti kwega rĩu rĩ ndiũ tũkwambĩrĩria topic ĩno yambagia atĩa nĩgetha mũndũ ũrĩa ateithĩke nĩ kũrĩ rĩandĩko tiga rĩu mau ndagweta rĩaragia ũhoro wa iroto twambie hau ũngĩthoma Ayubu 33 ngwĩcia we nĩwe mwanake kamwarĩ ga 14 kũrĩa tuĩka yugaga atĩrĩrĩ reke tũthome naye amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe mwarĩ wa 14 Ayubu 33 mwarĩ wa 14 nĩwe gũtwana maandĩko Mũrungu nĩ aragia rĩmwe sorry yeni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũmũrũmbũiya and nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩyo makomete ũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa makomete ũtungate ũrĩa nĩ mwanake no ithuĩ rĩrĩ tũhera tũrora tũratindĩka no nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ ũritũ wakĩo agakĩrana tũteithie mwĩroreri agakĩrĩana agĩtwara maroho wake na irĩma ona tiga gũtirwo igũrũ wa kĩanda aroiga atĩrĩrĩ nĩ aragia rita rĩmwe na akaria rĩa kerĩ na aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene mũno na metoro me gĩtanda-inĩ koguo gĩkũndũ thitũkomaga andũ a gũkoma itĩ-inĩ andũ a kũrara ũtukũ makĩgurumũka Ngai ndaragĩria andũ acio magĩa na nyamũ ta hallucination tondũ ũngĩthoma thimo 3 mũhari wa 24 wathiĩ toro ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra ningĩ wakoma ndũrĩ ũragwo nĩ toro amen koguo horo ũcio wa kũragwo nĩ toro wa-affectaga maica ma mũndũ mũno mwĩrĩ nĩ nĩ ũrwaraga na Ngai agacoka akaga gũkwarĩria koguo tũgwethaga njĩra rĩrĩ Ngai nĩ aragia na iroto tondũ Ngai nĩ aragia na nature nĩ tũigua maũndũ maingĩ no reke tũ-concept na iroto oiga rita rĩmwe na rĩa kerĩ no nĩ tondũ wa mĩhang'o ya andũ mũthenya rĩ ametagĩrĩra makomete toro mũnene nĩkĩo thimo iga atĩrĩrĩ 3 wathiĩ toro nĩ ũrĩkomaga toro mwega koguo maita maingĩ tondũ mũndũ nĩ indo 3 njerũ mũndũ nĩ roho nĩ wa gũcommunicate na Ngai mũndũ nĩ soul kana ngoro na meciria kũ nĩkuo mũndũ atũmagĩra gwĩka reasoning na gũtua matua na mũndũ nĩ nyama ici na kiugo gĩtwĩraga Johana 3:63 atĩ mwĩrĩ ndũteithagio ronaki no roho nĩguo ũheanaga muoyo kũ Ngai nĩ atũmagĩra roho wa mũndũ we mũhonoku kana atarĩ mũhonoku kĩambĩrĩria 2:7 Ngai nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ
ona muici ngai ethini tuga ati and God breathed the spirit of life ku ngai ni arageria mundu wothe na riu maisha ma mundu na muri maisha ma mundu ngere kumenya maisha maria mwiri uragerera ri ma consult iroto ciaku ukoragwo your life resembles your dreams. Number 2 maisha maku maria maroka iroto no cikwikirutaga warning sikwira wa kwe ikinya tondu ha tukaniga twira andu methe ngai na andu macoke kigongona-ini na andu magie na thinjiri muthinjiri urakwareria kiugo na muthinjiri urakuhoera tondu thindiri ha hetagwo ha yu andu makiuga rimbo ati ha gatagati ati kuna ngarimbo either wi kwa ngai kana wi mwena uyu ungi koguo akorwo na muthinjiri urakuhoera uragutara urarugama nawe thi wethe muganga ndugi hatire gatagati gutiri ona rubuga maundu no meri marikuo maundu no meri maria mari ho moyo kana mwaki koguo mundu amenye wega maisha maku ni marabatara kigongona marabatara muthinjiri na mundu ungirugama hoe kana muhoe nake na cio cioneki ici ri kana iroto itwana gotukuri siko igikwira maisha maku mahana kana ura maisha maku hinda riroka mego ikara koguo ni cigukwana kana cikuprepare kana cigukirie he maundu macio he iroto cia guku encourage kana gugutara kana gukwarahura ne he iroto cia gukwikira gukukuoyohia gukwira wakwa ikinya maisha ma maroka na hathutha ri matigukwo mari mega no bebe gani tondu wa andu mihang'ori matitindanagira na iroto yes nao riu ri hena ni njui hari undu metereire muno yes tondu andu aingi nira moragia ndotagona hena mundu omwe wokire kuri nie yes na ni ndakorwo ndagweta uguo kiroto kimwe fani muno na kiroto kiu ni kinjikirite kimako kinene muno yes tondu okire akinjira atiriri ndarota itu itu riu ria uma mwena fulani ria hituka na itu riu riguthia ta king'ang'i ria coka ria kuria rithire ri na kuu kouma muruthi riu aranjira na ni kwao muci na kuu gwitu ri ni kuo ngurotaga muruthi ucio kindengereria koguo ni ta itu riu rigarukire riatuika riu muruthi uyu na rimwe muruthi uyu ni ugucenjagia ugatuika mundu ukang'ang'ana nani ni ahapenete kunjira ati hindi atengeretio ni ng'ombe we gicoka ikirugame ng'ombe we kiuga ati na mugambo reke ngakore ng'ania witu ng'ombe yo no this time aroka raheyo uhoro ucio ndiramura nuona kiroto kiu ngakina mundu wa ngai oro uguo tondu ng'ombe no hapenete ni mwe kuigwo kiuga ati ni mundu wa hakuhi nawe no riu kiki nakio gioka gikindu gitukiiruri kiagwa plani anda na menya kuria githire giacoka ningi na kuu githire ri guoka riu muruthi what is the meaning of that such a nyamu iroto ni hananagio na nyamu na tutanaga kuno gia tubange nyamu ici nigetha mundu arota na nyamu ya mutheo ni tutina ireka nyingi ukahota gukorwo mfagukite kana twambe twambiririe uyu no reke twambe tugire horo wa nyamu ungirota na nyau ukirio ni nyau macio ni majini already maisha yako imathetwo na majini ni urabatara ihenyo tengere kwi ngai ungirota na nyoka ura mundu kwa andu marota kairoto njuru muno wi kundu mugunda nyoka yakuhania maguru uraruga haria wi gatagati ga korogi na ndugati ni ngai urakwira tikwe tondu rero igati riri kiroto ni baiga ngai niaragia ngai niarakwira maisha maku no na memega ri to sometimes ni tuhingikishaga ungiona maisha maku ni mega na ndurahoya ri ngai ni ukakwira tikwega tutihoyaga nigetha maisha maitu tutihoya tondu wa thina tunyitaraga na ngai nigetha maisha maitu maikare mari guarded forever makoma ri manyitirire koguo ungiona no wambia kurota na nyamu ngai ni gukorera kwariria ukona gukinyanga manyoka ngai arakwira atiri maisha maku mega tagati korogi wanyita ungirota na ngui tengerio ni ngui mwathani arakwira atiriri ni ukuingira utharia-ini tondu ucio ni roho utharia ona ko ndutharagia ona ko mutumia muhiku ona kirio ni ngui he mundurume urakubangira gukugwithia kana gwika waganu nawe ko mundu giko gikwira atiriri ndukirio ruwe na kiundu giki no bible ga atiriri no ni tondu wa ignorance andu ako moraga tikura bible ga andu ako kutikura kwora
kuora eni my people perish andu maiga ni kuora ti kuora ni kuora maisha ma mundu makwo ni rotten life maisha perished maisha mathiru koguo ungiona ngui gugutengeria njeru ona wi pastor tani nie ni ngumaka muno to ne kugeitha ni kanitha-ini ni gutume Jezebeli na ni ukiro hocio ndukimndakumi he ngoma igiri itamakagio ni anointing iyo cio no ngikoma gutamara thibara makegambaga zirr ona kana wiu ngoma ya utharia niyo ngoma ya umaraya na ngoma ya kuiya muisi ndamakagio ni maguta gukuiyo we zaro zagazo Judas yarakiya mundu rahonania araiya ministry ya Jesu. Oh, hallelujah. Ni ugerora na Daudi akora ni akomana mutumia bene o Jesu athi githima-ini mutumia uri akiriko gwatia gwatagia Jesu ona akimurete amura desigo ndamya no arera imagine mwatajira ko Jesu ari njeruthiga na muri sigwe no kwaja irani kwaja keke taruta imagine Bible wa ginya ruto magikwira Jesu kweli mabiru ya mande marari gwono re mararia ni kugiana magia Jesu agundirwo ni kiheo koguo mwathanya kwa ikwira atiri itha we anointed kana we muthuri wendete family kana we muhonoku kana nduri ki kandu iciria kwihia ni ugukamato uga ngoma icio cieritie isi ono ko hakitwo magaiteka icio itimakaga ni ukuona muhunjia munene ahunjia twetigire tuina magerero guo tukaigwa regeni ametete itwa kamwira hekana hetu kana bishop hetu mwana bego ndehidi manago hetu mwana kahana gwitu bebe de manago na umenya mataimaga hunjaria muhunjia hunjiti no muhunjia hunjitie muno especially gwa hunjia deliverance ndio ruite na makoma ndio hunjitio thiginite kuruse nona hindi oroima nikyo sare tutiendaga muno atungateri kurekererio muno tondu akoragwo vulnerable ahunjia manyitagwo nona tawira uyite invent ukaina muno njeru ukathigina no hari kwithu ikarathi hari thia kunywera tui hau niho munyitagirwo utakiena hinya na rukome yonde tiga ngome yonde nogaga na ndikuaga ngoro ati wauga muhunjia kana muini mundu mothe andu aya mere muraitini magwatagio ni hindi ria mundu e munogu ni tondari na hinya ona Jesu akihonirie mundu wa thakame akiuga hinya na wathi imagine ria ndatinda uko ngikemia come out in the name of Jesus turarwa na morogi turarwa na majini na mapepo tondu iroto icio turaria ri andu ame gucoka mahorere thimu koguo no kuniara nenie to ndiranyuo hinya koguo ri ngoma icio itaimaga hindira mundu uria kana maroho mataimaga hindira mundu uria anoga riria njeru anogete uima githomo araiguania nga so iyo ni ngui ni utharia nyau ni majini manyoka nyuchavi ng'ombe ni bara bara ungiona ukihurwo ni ng'ombe kwina bara thagathagitwo ni andu koguo ti ng'ombe oronio nyamu icio ni symbolic ungiona ng'ombe kwaje ungiona ng'ombe cia gukamwo hena atumia mena hoti megukuvamia itoru no ya mundu wanja ungiona madegwa mategwa marakuhura yona no uragwo ani ukoro muno kwa kibangiro ginya kuragwo iyo ni bara ko na maisha maundu ma twaragia no ngingara ngai-ini ngai bara ici ni akuhotanagira no tinda gukirota ngai yoyaga bara ciaku ukarotaga iroto progressive tori ici ni iroto cia warning ici ni iroto cia warning na cia gwikirwo caution no understand ungirota na nyoni urote na nyoni urarota na spiritual world spiritual world yaku torura urarota na spiritual to no urote na nyoni mutwe waku authority yaku ni rathie impebe ndege inaenda na authority ungirota na nyoni ura murota ati nyoni mutwe ni rakua authority yaku the spiritual realm kuna kitu kuna roho inakunyang'anya authority ruicio nicio nyamu ihana uguo ni kuri ndo ingita ta mai ungirota ugikira ruwi rugukue ni evil influence ni ukurutwo ndoini ungirota na mai matheru mai
tondu icio nĩ symbolic ũngĩrota ũkĩringa rũĩ na rũgũtwara na rũĩ rũmaĩ matheru andũ acio nĩ andũ ega andũ acio tiehia no hena influence megũkũrehera nĩ tondũ arĩa marutaga andũ kanitha ũngĩona nĩ andũ maĩ tondũ Bible atĩrĩ namo maĩ mayũka Jesu rĩrĩa ateng'eragio kũgũrĩri 12 atĩ namo maĩ magĩtuthũka makiuma nyamũ ĩrĩa nduĩrĩ nyamũ ĩrĩa yathĩ maĩ nĩ andũ makarekererio magire nigetha makue magukue ni wega kuga uguo tondu na koguo na mundu ni arotaga gatagati-ini ga kanitha uratuka yeni mundu abagia kurota ungiona ona we kanitha ungiabe hiroto wabagia kurota ukamenya kuna kitu kitaingia kwa hii kanisa ndakuone mai ndakuone mai kanitha ucio wathaka no gwatuka na kuri andu gukua very innocent no na maturatia ati ni andu ehia ti kwehia no ungirota na mai mena giko it's also people no ni andu methahitie na ni ukuingira maundu-ini moru ta kurotaga wiciwe jini riu ni hena andu raingirana nao na ni megukũ influence kuri andu marotaga sewage kioro mai-ini riu ni andu ni maica maku ni meguthukio muno ni andu acio ni tukora tumia ukatumia urari mwega kanyina akama kuma mambia gucera na ng'ania and neta muruta Jehoshaphat Second Chronicles 30 biugaga atiriri ambire gucera na Ahazia na Jehoshaphat wari mundu wa Ngai muno Bible yuga ati Ngai akimwira ndigwitikira uthire mundu ni agora kwera influence Ngai arakwira ati hena andu to biuga nginya Ngai okira githukia biashara cia Jehoshaphat na mendagia meri area-ini Ngai akaruta mbaũ agacikia mai-ini akamunya yathie biashara yakahea koguo na andu a biashara nimo marotaga iroto ici muno tondu Ngai akwira ati hena andu na wona waingira na andu acio nitakuharibia biashara zako pastor tani Ngai akambia kunyonagia mai tondu guka ithorutani muru kana anything ungirota wakira mai no thie moria ni kuga Ngai ni akwe gutoria koguo ni mutino muno gukuo ni mai wewe umenda ni mutino muno kana memory it is an influence riu ni mau ni mai macio ni mai aya ni tu mai nyamu ni uguo turikie nyamu riu tutirikitie nyamu ta muruthi rumagira authority kuhurwo ni mundu ina mamlaka ngiono kihurwo ni muruthi hena mundu ina wathani iguru riaku na ni agukirira niko tari wona uranjira ati onire kinyamu kihana itu ni mundu gukabite either muciari kana muhunjia to biuga thini wa Isaya 25 muhari wa 3:7 andu akwa ndi maigire thiguku njega ina irio noru ina irio cia maguta na kwina ndibei njega na kwina irio iria andu mairiragiria no matirikiru mangiria to ni makunikitwo ni cuka koguo no korwo he mundu gukunikite njeru na na authority tondu uyu andu makiuga ati kwina musemo koragwo ati nyota imeenda tiga ni andu macokete gutumira horo cio na njira ndituri andu no makugurita taitu ukunikirwo guo endete wakwaria njeru horo wa riri mirango 5 ria Ngai atumagira nigetha akurathime murango wa mbere ni Ngai kuhingura meciria ma mundu with the divine ideas riu tuliraona iguru ri kiru ria affect muno ni mutwe ideas yake mundu uyu nona gukunikwo ni itu riu turiga atiri hena ona tonga munene no muri akunike ria se tondu indo ici ciothe ndakwira ni symbolic ona wona ng'ombe ndakura tiga kuona ng'ombe no ucoke ona mundu ucio atuika nyambura ungihoya wega ni ukumenya ni yao nikio tuhoyagira andu nigetha horo ucio uguuri tubiuga atiri naguo ndu wothe banekwo ndu maili ni ukuimburwo ru nikio iturire ria cenjere gatuika muruthi ini shoti urerwa atiri he mundu utuite matua magukunya maria nena wathani iguru riaku either ni wira-ini ni munene wa kambuni koguo no ute wira anytime koguo mundu ucio ndari handu hega hapana tondu ngirwa na muruthi ukutwara ku ta mundu agurite githuri ate marwe na pastor wake pastor ananiambia nini kana baba wanyu mzayo ananiambia nini hata mimi niko na maisha you can urarwa na miruthi so ni macio icio ni iroto iria kuonithia atiriri ti kwega ni kuri iroto ingi ciage guku prepare kukuonia maisha maku kana kenge kia waningire giukanaga na nguo Bible yuga thini wa ibuku ria gweci ni Hosea yaragio horo wa Joshua ati Joshua ni gicinga kia Ngai no gicaitani aramunyarara ithaturiga atiriri atiekirite nguo ya matangari koguo nacio nguo rugamagirira riri waku the glory to bibiga ati nake mwana ki uria wa Luka 15 uria wari prodigal son acokari
cio cio ari ana ngorwe no ni muhano, it's a figurative teaching ateithia amuheire githi koguo ungirotaga hindi ucio wina giko ni citu ni kuga atiriri ni urateriri akoi muhunjia atani ngarotaga ndina giko maguta makwa ni marathi ni ngute influence Ngai ni akwa ni ngura ni ngutigwo ni Ngai ni guthie you understand koguo yondo icio ikosi kirehwo figurative free ni kirona riu mbabiru gatiriri Ngai akira muraika atiriri ta Joshua nguo icio cia matangari mwikire kanjo njeru nikyo tuhoyagira andu to maundu ma Ngai arakwira already maisha maku yako hivyo ona akondo ramenya maisha maku aikondo maisha andu ramena influence na andu a biashara niyo marotaga iroto ici kwa andu matarota iroto nona uratwara ihoro wa thini mundu muthini ondare gya kuria haotangi na hizi vitu acio marota iroto ingi very weird matengeretio isiru he iroto icio marota iroto weird ici roto icio no turari uhoro wa gukoraga ugikira ni kurutura tunywo koguo ndungiona wina nguo na giko utai na riri he riri uratunywo inaenda kurota mundu agite iratu iratu ine imanicaga maundu meri imanicaga atia kwamba you have a commission he no ndungaia kwihokeirio thie Isaiah 57 muhari wa mugwajuga atiriri Isaiah 52 muhari wa mugwaja ni marathime maguru maria matwaraga uhoro mwega no ukorwo nduri pastor no Ngai ni akwaite kutwaraga uhoro wa guteithia andu ungiambia kuona ugiteira atu ni uratu commission yaku undu ureka ni urathie to iratu ni kuga atiriri wa Efeso iratu kuga atiriri na mufae na mwikire iratu cio uhoro ria mwega koguo ungiambia kuona ugithii maguru weri kuria wathiaga ndurathi kiria wahetwo to iratu imanicaga ukona na commission heno ndurathi gwika na nikyo mwathani ahana na iratu na injiri koguo muhunjia ungiambia kuona ugithii maguru matheri injiri yaku ni yathie thimu ni raini ya roho ungiona ugite thimu karotaga thimu yakwa ndiramiona raini yaku ya roho ni andu ukoraga tene ni monaga cioneki Ngai ni amatu Ngai jero njuraga andu atiriri mundu agiciarwa ciaragwe self contained it is only a matter of time nona nginya ndonaga ni anabii ni atu taruna mundu marajekaga ni thia kuhunjia Ngai akambia kwa maundu to cia andu I don't struggle ti ati kumenya ati Mungu anisaidie ni kwambia shida iko hapa bla bla cha tuombe ati ndaikoro gudambia gwetherera ni andu maimaga ni raini ni kuga atiri thaini wa mundu ri bauga atiri ndani ya mwanadamu kuna roho ya Mungu koguo ri ngiambia kuona ni urate thimu njeru thimu yangu sipati njeru ndaguthaitha he communication yaku na matuini irathi na ikoro ikirengwo ni andu tondu henya mutwaragia uhoro wa I think King chapter 13 uhoro wa the old prophet nikyo njiraga andu maita maingi so ngiambia kusensiwe na kiheo kia roho mutheru tiga kuyanikaga muno twathie kurera ku prove andu uria Ngai aragutumira ara thimu ni guthie andu njerwa people are wicked they no gutire mundu ungienda gukirwo nikyo mundu agukota una bishop waku no we tu ungikena njerwa githi na mbere kana andu nikyo mundu agakwena covenant friends mundu atiriri kwi bara muruaga ihana-ine mungiukira ri ni muraigwa ta mwahuthirwo no andu awona guku bara andu bra te unagathi kundu kaina ugakenerera ukirwa matina wira waku arathi kundu ahunjia muno ona ta unjitwo ithomo hutia ati bishop ucio maikarite hau thiothe marahurira thi hapana riu ri hena ni kuri marangi na todo guthii kwa marangi ona tugicoka uguo tume ni twire tugucoka naki ngwendaga turiki uhoro ucio wa kiroho kiroho ni thimu na ngari ungiona kirotaga utuku ungiona kirotaga ngari yaku kiroko nduramiona ukarotaga ngari yaku ejie ministry yaku ni rahurwo bara njuru muno kuna watu wameamua so ngari ni ministry kuri marota ngari NSJ tigatuika muithikiri ndingianga ni tumaundu fani riu ne ngari ni ministry yaku toko we muini tiru karotaga ngari na kuna ndona nginyo mithondekete tumaguru wega ni ngari ya mundu angirira gutwarithia in fact ngari ya njuru muno no ndi ngugite gukoha nyino kana ogicagi no karota utuku ndiriho karota i muithikiri umenye warega gukira wa gutengera kwe mutungatiri kana kigongona gitobe biga ati kigongona giko ni hari andu it is where divinity meet humanity hau ni andu mahonokagirio na wire mundu giana mundu wa Ngai
mundu wa Ngai utena wiru nawe mundu ukuwishagira wega niki gituma turathira ndo kanitha-ini natangaza mwako Mungu awasaidie Ngai niko nwiki tuko tukiuga tuko tukirwa na maundu mau turona andu atwarikia mawe ma tukuhoya ri guko ngidiru na maundu macio mothe tondu Ngai Isaiah 43:24 nginya 26 gatirire ni agaruraga meciria ma andu aria ogi na waraguri na andu aria mahoya mehianano akamatua aguruki no agacoka akoya ciugo cia ndungata agacioya o uguo turaria tuiga mundu uyu ndagatangike Ngai akoya ciugo icio agaciuma thutha agathia gicihuraga muhuri no ucio huraga muhuri iguru ri uturo waku riu nwanyita ungirotaga ngari igithie ukarotaga karamu gaku gatirandika riu raini ciaku itiranyitana cia Ngai to karamu karanyita Ngai gukuhe ujumbe ujumbe yako sasa tiroge karamu kiroto-ini and na kiroto kingi ndakwirite ciuru muno na icio ni very common jerogu hana die thukuru yanyu ya primary yakoro na ngui hana ate ndiwe cia rangi uriku tari cia ugaki kiu kirotagwo muno no andu magokera mundu akagutha muringiti ndukano nyumba utandirite na kiroto kio kana akoti uguo ukarota we na kabagi njeru no kona bio wigana uguo inisho turerwo atiriri henyo mututaga village demon he roho wa kwanyu nduka kwari uhoro wa family foundations he maundu wambia gutinangia na kwanyu matietikirite makuragia njeru wagura ngari witau waka nyumba witau uka thina uria wariaga wina wi thukuru ri niguo turautuma kuriwe cietagwo village demon na ciuma mundu thutha nginya America wakora mundu wa America no aratumirio ni andu me Kenya you are frustrated wherever you are ko iroto icio irakwira atiriri wende kana ndwende miaka kana mieri iroka uguikara maica maria moikaraga hindi yo mwari ya gikangu gitari boso marigo ma mitore ma musamuro mwakomagira ndangari ku ni kuo ngoma irago niko igwa mukate tutinike nganie kire nganie witu mari iguru unge muri no akwira ati ndambirie kurota kurota so riu ni tuguka hari ngwisia ni uinde follower munene muno wa Apostle Kimani riu hena ibuku andikite itagwo The Weight of a Matter riu ni turiuka hau nigetha mundu arota uguo ndagakorwo riki no kuhoya tu ringi hatire na ni gututeithia uria mundu abatie gwika no hena kiroto ena maundu ndenda njurathio tondu maundu turenda na ni mwandu metereire uhoro wigi marangi iroto irangi ungikorota kuma rangi fulani ukona undu uramanisha kana ino ciugo ciwetagwo hihi gwi kundu ngirota ringi mugutoru kuri andu marotaga mathiite kuri andu makoragwo nginya makiuga ati warota ugwite irima ni gukuorakua maundu mau ma marangi warota brakire ati ni gukuorakua warota white ati wathi iguru ni thayu tugicoka ni gutaha tutakuja kuangalia ihinda ritari kunene mwiroreri gwiciria na ni ngwenda gucokeria ngatho muno ni tondu wa guikara mitambo-ini ino turacoka thutha wa ndagika habi tukero riu tugamoro uguo amen yatirire mwiroreri ni wegwatire gatiri haria maranda kwirire hena kamugunda ke hau kega kia 50 by 100 ciringi 480 ndukahitukwo ni deal iyo ni kaundu kega muno kau hurira thimu 0725 322 726 site visit gwiraga nio hindi taito cia migunda yothe ngurehagira haha ciridi kambuni yothe ngakugwetera ciridi kurigana na Ketraco substation iria ya thitima haha mara ndagika 35 tukuma Nairobi CBD. Thank you, Ngai akurathime. kurota ri kuri gwika uthamaki-ini wa nduma don't joke kwina mundu literally wahaminite kunyarira mundu uyu na nikio twariru na muganga niguo anjirire moyaga mbica gacoka ukarugwo maruga na irugo icio irugitwo ni mundu uri gugutwarite gukwoga ngathi gukurutira riu ndi no kurarugwo ri ukambia kuheo mbica-ini riu nayo rotaga ukiria nyama ugitorura nyama uguo riu maita he maundu meri mako happen roho waku ni cieto kwa demonic forces wambie gutuika mundu watukaniro number 2 kwi maundu maku marutwo magongona number 3 no kugie na literal death no ukue we uthiko
kana kugie mundu ugukua family-ini yanyu kwina magongona urerwa ati ndukiri uruwe ti kwega na ti ati ni undu ciikaga there are people doing it you understand mugango ucio wakinjere urona ugitengerio ri ugitemegwo ri nio makoma igutemenga hindi obica-ini wana uneyagwo kero mutemenge huka inafanyika kuroto gitemango ni kana ukiuraga makoma igutemenga literally riu niguo manjirio nginya mundu akua icitaga tuigua tucitaga he mundu anjirite uhoro wa premature death na ikuirarigithia uthio ukoria atiriri na no nginya orote ukoria ati no mundu gukora urotago ni uguo ukorotwo ukirwa utukori uhoro ukorotwo ukihurwo ni ndekwa na ni andu maragurutira magongona emweraga anjiraga atiriri muganga uyo muchawi ndiri kwana niambia mambo hayo riu tuhotani ndimuhotire riu ni kuthereria na ngira Ngai ni wega ni akire confession ndamurire final ndamurire nja mukahingiririo nja inyume na ngimwira believe we no ukwire haha ndi no hoti wa gukuraga tu anaga tari kunyonithia tutige bara nene in fact na kutoka hapo thoko ekigia riba kwa no kindu 70 nginyacio onacio makaga maundu mau umwokiria kiugagiriria kiuga kia Ngai aiye na kwe no kira gikira ta iguru ria turaki ngimurandikira iguru ria turaki to hinyo wa Ngai ni wagoire muno even today undu ucio no atumire ndimetekie Ngai akinjira macoka makaiga gicicio handu gicicio kiure bica yaku yaigwa haha ri umagira haria literally ukoimira wi mundu tuge ni tumwite kinuthia ka tumwite sege ukoria ati ukwenda mundu weke atia ndenda mundu ayakue wiragwo murenge x ukarega gicicio x hau ni ukora mundu ngari imoro kuria yo ima no nayo tuko ni urarota maundu ni urarota bara nyingi ni urarota kundu uratemengwo ni urarota kundu uroragwo ni urarota kundu wikiritwo ithanduku no nduratindanira ni murakeigua ni mwiroreri ndiraigua kire gitumaga riu niti ati no tuga ati kuguo ini kusikika wana warengwo guo ugutagwo ngari ikugiraga kuraihu kana ukaigua higari ima farari atonya ngari ria gutha mundu wakua it is not normal ti nomo no ginya ati kuguru kwa ta mundu kiwiriga magukua kuguru kwa mangari haha gwatingira gukamugutho o haria ni akigutumwo nikio rarota utuku ukirio ni manyau riu ni majini macio mararoma ukuraga wanjirire maundu macio na kuma ungigio wathani wa kuohoraga andu na kwaragia na uhotani na authority kumenyaga iroto icio mutigathake nacio kwina undu muru urekeka ni atia mundu abati kuhoera mutungati ubati riu riturio ugi weight of the matter ni mundu ukihoya ri you pray for your spirit world na mundu we commit muno Ngai-ini to mundu makomonagia atiri nduke ukai ugiambia the more uracama Ngai-ini ri tondu ona andu amanathi magongona-ini maya and no marutirwo magongona ni mahothaga ndo ni murutaga mbite igura murutaga 7,000 na 700 na 7 na kwa mangotore hindi yo na mangotore 7 na mutukuota indo kuota ni ndo ni na maitho handu ige gutwara ngwire ni haha ngiambia hey egwe nie ndige kuhunjia thoko mimi sadaka wanawekelea nikiona na ndimoya ngania na ngania hivi tuiguaga riri tuonaga thenema yeti thenema ati nona akirwa na muganga nona jogoro tikurwa tu thenema ako hapa na mimi hapa na andu othe maikarite kuria mikira uguo haha jogoro ndi maziwa hau hanguku katorari uhoro wa nindo ona kwirwa njira ati nyau ni kuona kama utafanyia kanyonde umonaga ngumbo kata kanyoni tororo cio ni moragetie andu muno tho hau thoko yo mwahitanagia na mundu wathiaga maguru kwe mundu wathire maguru na nginya umuthi ndari ono it was weird koguo ndira kwira ndiro to icio wathie maguru guo ugatiga wikira stoko ukoima gutari cai wathi kunyua nginya umuthi yandu ni muraigua no ndira kwira andu mathaka Nigeria in fact it was just an evangelist enwe twamomorire maundu macio mothe ndagucukira tondu riri ni maundu njiguite ngaigua atiriri tondu mundu ndoi ajui ati ni mchawi uhuthikaga tondu nima andu ni marahingura nduka na ikira stoko we yani agacoka rucio ndakoneka kana kaingira njohini na stoko igirogo ni ya spare part nure muganga njiro nigetha mugukwanike uguo mundu okaga gwitia ngiri agwitia ngiri riu utukorotaga riri no gwe turotaga ukiumbirwo ni nyoni
vitu vyako vinaenda agwetia ngiri ithie gekirwo mwe ni mugakora ni ti korota and ti guthoma na ti movie ni ndaruteirwo magongona nigetha ndiga guthukia mahinya maya thoko no ndio ndarotaga ngicina ithaka kona moto ni na choma ni tukari horo iroto iria cia progressive dreams akijira mbeca uthie gekirwo ndawa uyu kwendaga nigetha njerwa hurunjuke ri wekwo no ngo noti oboka na mutu ucio wikiraga duka stock waheo shughuli cia guthie ndo mariuga athire ko na muthia wa horo mukaigwa inukire gicagi mbeca ni yahuhirwo ihuhagwo guo ndikwara kugira maica ma ndui ngai ni andominaga muno hindi yo mundu ungi agithie gicagi akehe mundu ungi ciringi 200 uria notie koi na rangi acoka thakaire kana yake mucokere mbeca yake okagitwira te ngai ngania mbeca ira ndamunete no cio njokere ngimwira we ndukoe mbia icio to kartusi no ni muhunjia muhuthu ndakurire ria wina thina nduiguagwo baibi wa thina mai ai mundu ndu ndakiri mundu we ndikiriri koria ngai tiguo ndiraki no ngai ni arandumira literally ko ndiaria maundu njui akinjikiria moko inu tha ici akoragwo na ti kwaria na uru akoragwo makanga kiari gitonga tonga iria cirahauta mundu roka na mbeca iria cia kuhona na brada riu ni aige tungatiri tutanathi ku muno ndugiteithie mundu uyu tondu hena mundu rakwirorera na mundu ucio ni hindi maundu ena bia revise ni arora iroto ciake na mundu ucio ri nigetha agitire bia ciake itikana huhwo ni riu ri hindi watugunditio horo wa kugia ni muhunjio ngi ndarehete horo channel ino arĩtie horo wa kugia na muthinjiri ngai hi ne we nawe ri ugutwira hatiko na option njugire maundu no meri maria mario magikana muoyo gutikoragwo na hagatagati twi ha ithuĩ ta thinjiri muganga nake iria kwĩcio ni muganga twandiraga nake andu a thoko marathi kuri muganga na maramuhe video literally etha muthinjiri wina authority ya roho Bible uga thini wa Timothy wa mbere 6 ira andu aria amatuko mena indo memenyerie muno kurumaga indo ciao njega itonga o magatwara nyumba-ini niguo ngaigirite itonga gitonga kwihonokia gitiri maundu manene to Bible atiriri muthini atumagira ihoya no gitonga utonga wakio ni ruthingo oya indo ciaku kamau kangethe oya ciringi 100 twara kigongona-ini tondu ni mundu nginyiri athiete akahe kanitha bathi arera andu atiriri ndinaheana tondu ndi mbeca no ni kuria ngai andutire ngithambia cioro ngikaka ndeciririe muno ndiroria atiriri no nacio thina mundu mutongu ndataragwo nikio ndira me marora iroto cia urarota ugika atia kurota ugikuo ni nyoni kurota kunduragera manyamu-ini macio urarota ugitengerio urarota ni urerwo uguo niguo gukuhana na gutana kinya level yo ri o indo ciaku toria muhunjia we urenda na no mwire ndoka gwetha ugiteri wa ngai windo ciakwa nyumba-ini ya ngai ni turaiguithania na acokia kuhoera ndukaigue guconoka nie ni hoyagira andu angi njeru andu anene muno we wi muira nginya mbunge ni mokahanga mahoera tondu marokire gukuma MCA maingi roneki mundu ucio ni areciria ukona mundu ucio ni oka okari ndanoka mundu maingi mutungatiri tuhoere turia guthukuna cira wa mumbunge ha na nie ndioi ngigua tukikimate nawe kuna mambo napitia like wacha tuombe ukirudi kumbe kuna kesi ajili wacha tuombe kama tumepiga magoti kune kuhega no reke ngwira wako kule ndwari tuguteithia njeru ni mundu ni itonga na wako kwa ndume thina-ini ni gitonga to mundu ndethia Heavens Gate thiku mugwanja maira make matiramwitikiria ona ningiona we na ruo na mwiri wake ndurenda kuikara ta kuria mundu ndehota gutinda maundu matwikaga guku he is ever busy at Dubai kuria kungi who is your priest nyona nie no the priest wako Apostle Kimani Williams haria ngoaga ngaturia maru nganyita maguru make ngamwira mundu wa Ngai ni ngwenda gutoria mimi hata mimi niko na priest if you want why uko na authority be under authority iroto ici murona mukirota irakwira atiriri be very careful na gutire mundu wirutaga ungiruta ritho kihuti you need gutire maundu meri thie kwe muthinjiri uria kuigwa ni ukwenda na ndamurire distance is not a barrier tawe mwenye turahoera we America ndikora kumugweta haha
no wathimani ukona atiriri koma ni koro ni etikire ni manode muringere ihoya murimo esa mugogia maombi to mahoya ni ta thitima kuringana na kuuririo inyanya ithatu yugaga ati tena mahoya maria muhoya muraika kuwa na bakuri aso akamekira magekirwo bumba magaitwo kigongoni kia matuini makongererwo mwaki wa kigongona magacoka makongererwo bumba ungi muraika ucio agacoka akanengera gaturume mahoya macio agacoka akanengera muraika akamaita timoka mena heni na ngwa makiunanga na guthukangia na noguo Jesu atwirire kwi andu marabatara rwirigo rwa mwaki runene muno Zekaria igiro rigangiona kamundu na rurigi karathima ndugakire haha na ni urota iroto icio urarota ugitengerio literally kuna watu wanakukimbiza ugwa nitatuguthira mbere na horo wa iroto no tukoba kurugamira iye turugamire hau no ni tugucoka tondu twina topic ino ya milimo ya ngoro andu aingi ni arwaru nigetha soke tuingire ningi ni tugoka gucokia ciuria tugena indo ria ciuria kiuria mwiroreri uria kiuria ta wandike hau tondu wega wa uhoro ni atiriri ndirabatara gukuria kiuria ni kabisa tondu mundu andike kiuria thini wa ni kuonekana ni tukuona ithuothe tumenye uria urotaga ungire moni uguo ri na nikikiroto ya kuringi ni kuri roto cia thoni mchungaji muno he mundu rotaga ringi na ati murwe akimuruta nguo kana agikoma na mwari na iroto icio mundu akiuka kwandika no akwandikire direct na ni njui ni ukumuteithia ni andike na namba mundu ucio guteithia ni andikira na bene ya 0721 40 0721 40 20 44 iyo ni me official number iyo tia guthi gwe secretary kwe mundu 0721 40 20 44 especially ngai arathimite na indo ngurire mundu rena thina muno ngoma sina maundu maingi na mathina maingi ria mundu e muthini ri mundu ethi ndagwaga koguo ria mundu e iguru niguo agire kwimenyerera na mbeo nyandikira ngai niwe wakurutire tiri-ini ngai niwe kwambararitie ngai niwe guteithitie we na wi kuria tiri-ini wa mavumbire hau uri ni handu horu muno tondu hau ndungiruta Bible no Jehova ngai urutaga mundu tiri-ini kweli wanyita ugenagiria tondu ona ndakuria kiroto ugwa atiriri kiroto kiuri ungiona kiroto uguo tondu Bible yugaga niyo ajaito niyo manual of life niyo manual of life rure ngai niwe ukaga mundu tiri-ini tiga gutuika comfortable na thina nyumba cia ndoro mathina ma mithemba ndui he andu muikagio nginya mukaigua tari o hanyu ni turi horo wa family foundations yati akwamba inyue ni muiguaga we are part of this ugithoma Jeremia 35 mugajuga ati moigiri twi bari yare kabi ithio ti akanyumba tutikona mina indo na tutikomitha bibu thio tura nyumba ini cia hema ko andu acio ni methi ni ndio tura kumera tiga gukena thi uga ni ndare ya guikara thi na ngai ni eguguteithia andika ujumbe nyandikira message hau na inabeo ni yakwa no ya YouTube ni gukuhoera undu ungi mchungaji ni tumenyerete kwa andu ni makoretwo makienda guka ku na ni tuyi ni ugikoragwo ku Sunday ciothe no Tuesday ni muthenya waku uria andu mokaga gukuona one on one no riuri tiga oguo tiga thiku icio cieriri mundu angikuhura thimu ringi kuri mundu tangenda guka guku ni uthia kuona mundu tuge ni mundu ni kuri andu aya wa otoguo uga mundu ni tiga busy reke ngwire waheshimiwa enyamu itagwo riri ministry ya mundu wa wokite ku ya Nicodemus he mathino na kandi ukihoya we munabii kana we ndungata ya ngai ri tiga kwanikaga andu aria ngai ahithitie gitio muno we ahunje me wana muno ranika mundu mbere ya andu ona cioneke ona hinya to ya waro mutheru ri tiga guconorithia andu twina kwaga integrity na in fact kwe mundu na ndamweterera ati okay ha Tuesday ndimohera hata kuja make an appointment henya mutu tuka cia family you go gacokania family ya mundu no kama tariwe na mutumia wake no kama teithia na ciana ciake twe family ndathira guteithia na ukirereshwa twaingira ngira mutumia ucio ngimena mathinjira kana ni muri mwagithi kwara kuragura kinjira mutungati kututioka maundu mau na guku pastor ndugatuhoere mbeca tondu cirite kata mahuti tondu rakinjira ikonginya nyumba arakirihia nga milioni 7 ri icio ni cia kurihia manyumba icio ni manyumba ararihia iria cingiraga mweri na mena biashara na maundu mangi maingi twaikarire ku tukiaria nao muno na twacokire gucoka kumenya kiumo kiria kiramaria ni one of the daughters in aria amahikitio ni murio
nio maenda kunina nakio thia mutumia ucio nigetha murume akaga indo cia mukuru kukwe andu maragera maundu maritu muno arigwa atiriri na nitumesaidia watu jeru kogo ni uthia meci na ikuya kwamba naye mtu aheshimu ukimenyo ni ibada turoka kwa andu no makona gutuhuthia kuru muno iyo ni gutuhuthia kungi kuru tondu ti kiria mundu akiagti kwaga tigugege no ru akora atiriri ni uragua no huthu muritu atiriri uko wapi nikute hapa make an appointment with me na ndoka twambite kere ithuĩ nĩ tuhoyaga ukubali ni ombe iyo nyumba yako ona kana office twenda igoro office town ucio nda migo tondu wa riri kuri mundu tondahota kuhoroka guku kenda no ni akunjira ati pastor ndi town na mwambia kuja invite ndo marabatara guteithio njeru kanitha ingi ni ku invite kana uthia kuhunjia tondu ndathie Maralal CFF ni ndi mundu wako na no ndi maundu maingi njikaga na wakiri wa kiumo giaku ni uinjilisti ndi mundu wa ni kwanja ndi mundu ucio wako ndiru na riu maundu kwanja crusade na revivals I am a revivalist na maundu macio makundiru na iundu icio ikomeire nginya andu iundu icio igwane cia gukomeire we ni uraigua ndugokira we iundu icio no cio Ngai ahete na tigukihoya muno it's by grace na we muira we ni ndi na igotiria ngirini na ndarwaga bara cia kiroho itegũthira ngimaka nginya andu makoragia mundu uyu ma ari ona Ngai ni nigua hutire ri I think go to kugatiriri not panic Ngai na ako Ngai ni ahonokirie kwi muganga wa Jogoo Road na andu acio ni mahonokire maturagia Ngai na thiaga thoko makahe nguku ni gitio ona Ngai ni eguguteithia na iroto icio urarota tia gucikunika tondu arotire he family arotire nayo no nari gukumi access yate tondu no kuja mundu atonga ni hari thina na ni wega tona mundu nake mundu arathimo ni ekwenda kwimenyerera tondu andu ni mahutire kinya rathi wa maheni ni ngaragu so I think tukumenyerera andu wa Ngai Mungu abariki namba ya thimo ndoga ni 0721 40 20 44 no ni mundu manyu ni mekwagira ni muona wega inyui ni muhateithie ko kuria muri na village demon ndigakore Dubai ndigakore Europe ngoma icio rukarotaga we kamakwa na gukuria thigiti na we America rotaga we kugita hama ina tofoyo kihorithanagia tofoyo uguo Ngai uretwo gicagi amen andu aria me airitu itu aria mandikitwo Gulf Lebanon Jordan airitu acio ni makoretwo magikubuata muno na amwe ni makoretwo makinyandikira na ni tukoretwo tukimahoya aria me Saudi tondu matithia kanitha we niwe makoretwo makibuata amen ni kwenda wariria andu acio umahoere tha ici na ario othe marakura methe cia naja na ithuĩ twĩ gũkũ gwĩtaga gĩcagi gĩkĩ gĩa thĩ rĩu tũhoere ithuothe nĩgetha tũrĩkie na mahoya amen ngũheana thaburi igĩrĩ mweri wa 8 na Isaya muthome Isaya 60 yothe Psalms chapter 2 verse 8 yuga hoya ningũkũhe thĩ ituĩke igai ndahoya mithingi yakwa nyũrũ igĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoimagara ateithĩke koimagara waikara Dubai waikara Saudi miaka 3 miaka 2 watumĩra andũ anyu mbeca nĩ kũrĩa marĩaga ukaga kindu ndakuhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamba gũkwĩra ndũkamake nĩ ngwĩkĩra covering ya roho mũtheru ũndũ wa kerĩ roho rũgĩra mũndũ mabũrũri manja tagwo village demon waikara America miaka 20 wacoka ka deport ũtarĩ kĩndũ no gatahwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kowe nĩwe mũndũ wa mbere tukaria kĩndũ gĩtagwo the spirit of a pioneer ko nĩwe mũndũ wa mbere kũingĩra ndege ni ũrabatara gwĩtĩkia Ngai mũno tondũ ũrarũa na misingi mikubwa nini kwenda kuhera andũ aya njeru na tũnyite nĩguo kũtũmahoere tharabo zaka zigazua mwathani ici nĩ ciana citũ these are our sisters and our brothers Ngai wa matino maingĩrire ndege angĩ nĩ tondũ wa mũndũ mageragĩra rĩu me bũrũri kwa arabu Ngai ndakũhoya na thaburi 2:8 hoya na nĩ ngakũhe ndũrĩrĩ na thĩ ituĩke igai ndahoya na kĩambĩrĩria 39 atĩ Joseph akigacira na agĩtuĩka mũndũ mũnene bũrũri-inĩ wa ũgeni aya matikũnyamarĩkĩra kwa arabu Ngai nĩ oigire tũgatungatwo nĩ ndũrĩrĩ na utonga wa ndũrĩrĩ nĩ ũgatuĩka witũ Ngai ndarekere Isaya 60 mwathani watanyonya matiti ya wafalme na baku matikainũka moko matheri roho rĩo tũma mũndũ akainũka ũrĩa athire mũndũ agatũra oigaga ndatũraga Saudi na ndainũkire itarĩ kĩndũ angĩ magathi kũrwarĩra kũu angĩ magathi kuonerio mathĩna tondũ gũtirĩ distant nĩ ndakunĩka irĩtu aya aitũ ndamakunĩka na thakame ona kwĩna wandu me America angĩ me UE arĩa me kũrĩa Europe angĩ me kũrĩa othe kũrĩa rũgamĩte angĩ me kũrĩa Asia Ngai igua mahoya maya tiga kũreka andũ aitũ manyamarĩre mabũrũri mogeni kũndũ matangĩingĩra ngari macoke kwa
kwao makemagacire. Ngai ndaria Jeremia 29 kwambia 4 nginyagia 10 ati na mwahoera matura mau magia thao ni mukagacira kwo na ni mukaria matunda maku ria matunda ma bururi wanja. Ngai Kenya twina mathina maingi ritumana nyama ria uko matura-ini tauni ni kugire mathina muno na ndongere muroria pastor agwikatia. Ngai wa matuna ko ni kuri maikirio iroho cia kumanina ni ndandikire freedom daria uhotani wa Ngai na iroto icio cia nduma acio maikirio bara acio maikirio mai ma kumakua hamuta bebwa in the name of Jesus. Daria utonga wa Ngai, utonga wa ngoro, utonga wa meciria, utonga wa mwiri no utonga wa muhuko. Roho wa thina urokua ikufe in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Nyini mukainuka na kindu. Amen. Amen. So God bless you. Vinambere na kuturumirira na nginya hindi iyo ingi ibada iyo ingi tucemanie kurutatire. God bless you. Bye bye. Amen. Amen. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Niĩ ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruirois, Brico Homes, ĩno nĩ yakwa. Na iwe nwe tarĩ rĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti gũkũ mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire uguo muno.